Martin ndaramuigua wega na no nginya andu a muthonu wa mego ko itheti guo maigua ria turoragia niguo Roiro Moria ndo akenu yena nini ndoka kunyitira Martin Janet tondu turutaga wira nake kuria Kameme TV na nindikire haria kianda na nindamurehire kuria kigoco-ini na hau ndaugaga akinya njoro-ini ya kothi hau ni arogaga na ndauga ni nguka kumunyitirira na makiria nginya njemanie na inyui tondu muri athikiriria Kameme itheti guo imutiraigua tugetangatha twina team master nituramutwara wega cairi roka wega tuongongerera macani kana iria kuria andu amuhae man mwenete kururia TV kama nituramutwara wega ikwenda kwaria maingi tondu ageni ni aingi ni no kiheo giakwa ngunengera Martin ngayenda rucio tucemanie ithaa ria thaa 4 nigetha tunyue cai kabisa. Thank you so much. Asante sana baby pops. Kuna makihendio mwana wa kanitha othe mabisha kuna mapasta makihendio alimu othe makihendio na mundu ucio ri ria muico maangai oria witu aratigarite thirikari-ini uraria no rumbe atakujite mukihi agacagua maangai akabania kumuinukia maangai yakiroya ndagicunga maangai gwiti nyingi maangai iyo ni imwe tondu riri authathia tumurutire wira ucio wothe kae atari ngatho tiguo no nake turaugire kindu kimwe ucio mucendara marenda gutwara mbunge matwara mucendara ucio na warame mwana wa Gachagua rucio ruru rungi matongoretio ni ajumbe a Kalonzo magatwara mucendara wa kuinukia Ruto nake ainuke wika niguo twamathurire tigiti umwe marĩrĩ na makainuka marĩrĩ ongo Gachagua ndarainuka nake Ruto no mwaka ino nĩtaiguithania othe wĩ mwena ũcio wa kũingata Gachagua Mangai rũcinĩ tene nake tũmenyaga ciamo acio othe nĩmainũkĩte niguo othe nĩkĩ mũthenya ũngĩ marathire marahũra yes biru ĩrĩa ya kuongerera maica gũtũnyarira maheo tubeca uguo Mangai matwikire ta hiki ati maheo tubeca uguo mageka uria mareka kai matwire bunge ndari koinange ati ruka kuguo magatagagirwo ku makaheo tubeca uguo maratuconorithia na kiajumbe a Kiambu nĩtwaiguithania ajumbe othe a Kiambu twĩhotore hĩndĩ yũkĩte 2027 othe nĩkĩ mainũke nĩguo nimatuconorithia niguo na ndimwire kindu kimwe ithuĩ tũtikũgũagũa nĩtwaiguithania gũtirĩ mũndũ ũmenyinaga ũrĩa ũngĩ niguo na Ruto ndageciragia nĩwe nyina witũ niguo twamũrutĩire wĩra agĩcoka agĩtũtharau rĩu aragia na gĩthũri atĩte niguo no Gen Z itirakĩmuonirie Mangai anake nĩndamũrutĩra ngũbia anake aitũ nĩndamũrutĩra ngũbia anake arũirũ nĩndamũrutĩra ngũbia niguo noguo arageragia kuga atĩ nĩ kũrĩhwo marĩhirwo macio nĩ maheni gũtirĩ andũ marĩhirwo niguo inyuĩ nĩmuonire andũ makĩrĩhwo gũkũ rĩu mũmenya kĩndũ kĩmwe oire thirikari tũkĩmũhe na gĩtĩo na ngorwo njega na gũtirĩ kĩndũ atweire hĩndĩ ĩrĩa athire harĩa anjĩria mũtĩ ona kũhenia andũ rĩ Ngai akĩrakario nĩ thirikari yake gĩthĩrani kĩu gĩothe ũrona atĩ mara nĩ maraiga kinya airport can you imagine airport atĩ nĩ marenda kũiya atĩ na kambuni ĩtagwo Adani nĩo acio nĩ mendaga kwendia KICC nĩguo tũmaugĩre mbu tũtirĩ tuona thirikari teo nĩguo narekei ndĩmwĩre arĩa mũranyona ngathĩti-inĩ nakũ tũgĩthiĩ na Kalonzo nĩ ũndũ wake tũithiĩ ndarĩ thirikari ya Kibaki the assistant minister na Kalonzo ũyũ arĩ vice president hĩndĩ ya Kibaki athurirwo kwanjĩrĩria kũgĩa na rugarĩ gĩthĩna Kalonzo nĩwe wokire makĩnyita thirikari magĩtongoria nake hĩndĩ ĩrĩa tũrona Ruto ũrĩa arethumbũra rĩ no thimũ ũcio arehete rĩ ithuothe tũreciria ko Kalonzo nĩoke no mũrie thirikari ũrĩa yathanagwo nĩ twanyitana na nĩkĩo
tuona Kalonzo ateire Kibaki makiruta wĩra wega mũno gũkĩgĩa na free education ndirarĩ kuo mbere nĩguo nĩ mũĩ Kalonzo nĩ mũthoni witũ to mwĩce nĩ athori aitũ nĩ mũtione witũ nĩ mũkwenda nĩ mũkaribisha mũgeithie nĩ mũkaribisha Kalonzo Musyoka tukaribisha Kalonzo Musyoka Sisi ni Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa Kashuka shirekia shikia wana shigere kiharo joke thamake digode iganeguo aini ande maroma nĩ manyitagĩrĩra nĩ njĩkaga nĩ kũmanyitĩrĩra gaitũ amwe amũrathime na mwĩkare na Martin ateke abe ojede etuko naka nĩ mũrekagia Martin niligakorekia nĩguo asante sana wapi huu Kachim kuja hapa Kachim haya wewe tangaza hili haya sikizeni hapa imore Mheshimiwa Moses Kuria auma Dubai na gĩtĩo kĩa Martin wa Janet okana ciringi kinenge ugagiri 50 igana ria 50 magana meri ma 50 ni arũgama na Martin wa Janet na 300 Kenya shilling ugai aradhimwo amen asante sana mheshimiwa hizo shilingi kilima wana matatu kwa Moses acha simoni magalia neguo nenda murekia naboko ni magalia tegera tegaga nenda togaraka egaku haya mheshimiwa atana thie tondu kuruga wa chiko ni akinyira mheshimiwa na tupige wa bibiana